MP kuma kuria Kabete. Thank you. Ngeithi ciaku ni cia kinya ni tondu wa murata waku witagwo CMG kana macaria wa Wairimu, na thank you muno. No ndiraigua wira uria uraruta mwena wa Kabete, uraguthomithia ciana na ugathomithia driving nigetha ciana iteithike. Thank you muno muno wa Njohi, Ngai akurathime na gwike maundu mega, na turagikuhoera Ngai akuhe giti kiu tondu we wi ngoro yotana, wi ngoro ya guteithania. Thank you muno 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 mundu gwitwo James wa Njohi wa MP, incoming MP kiama kia DCP nikio rugamite nakio mwena wa Kabete. Turakwendithiria wega wa Ngai, ndungata ya Ngai. Tukwendete andu a Kabete ni mwakigeithio ni muheshimu ucio wanyu hatari nganja. Thank you ginya eshimu rathe me mitambo ni toni aingi muno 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 muno, na no nguthi na mbe na kumatambura na ithaa riri tukirikia na Reverend Arrest na mundu gwitwo ndungata ya Ngai kana Pastor Steve ni mukurino witu twendete muno muno. Steve Mwas ni ukoro hamwe na ithui ni mwanake munini mu Gen Z, na ni ngurire twaingira haha ndakura ginya ma archbishop maria manene no kunyitirwo manyitirirwo, ona reme na makanitha manene no kunyitirwo manyitirirwo, ona Reverend Ares no kunyitirwo anyitirirwo. Uguo ginya marabatara kunyitirwo tukamanyitirira, na nikio tukunyitirira Pastor Steve umuthi na muthenya wa Sunday. Ni ndarikia kuma haha mitambo-ini ni ngatengera haria Kasarani haria garage haria hetagwo Power Star au garage ya Kasarani. Ni agakona kigosho mashinani. Uguo muikari wa Kasarani, muikari wa Mwiki, muikari wa Githurai, muikari wa 44, muikari wa Rwesambu, muikari wa Thika Road, we ugoka hau haria garage. Ono ngiuria mundu murie garage ya Kasarani iha hau anoga gakora supermarket ya Power Star, nduingire hau ni ugatukora na kigosho kinene muno muno muno. Tona ni ngathi kunyitirira ndungata iyo nigetha tumio na iguru guo toria Musa atirirwo moko kana ate murutwo Kifa Wawili Musa ni Musa watirirwo moko, ni Musa watiranire, ni Musa watirirwo akitirwo moko guo ni Ahuri na Haroni, ni Ahuri na Haroni nigetha eki atia ahotane bara. Uguo mundu abataraga kunyitwo na nyitirirwo wega nigetha akahotana bara. Tariu nie mweri 13 ndina igongona inene muno kuria Ruiru Stadium ria kuraunchi nyimbo ithatu o hamwe na Peace Caravan na kuhoera itura, kuhoera county, kuhoera bururi, na tugakona aini aitu, ahunjia aitu, aikaria Ruiru, aikaria Githurai, aikaria bururi wothe we wendete kigosho, tugako tukimemerekia emwe kwa emwe kuma haro Ruiru Stadium. Ugoka we unyitirire matini tucoke tuhoere bururi witu. Ithuĩ wĩra witũ ni kuhoera atongoria, wĩra witũ ni kuiga thayo, wĩra witũ ni kuga mwathani either kana nĩ muthamaki uyu kana nĩ mutongoria uyu kana nĩ kiama gĩkĩ kia DCP kia UDA kia PPK gia kĩgiothe tugakihoera tugakĩnyitithania giothe tondu gĩ Kenya na gũkũ tutirathama na tũgathama tũgũtũra gũkũ ona mwaka wa 2027 tugathura president na tutigwoha haha. Uguo tutirabatara guthukia bururi uyu, tutikauthukia undu wa ciama na tutikauthukia undu wa ukabira ati we wi kiama giki na we wi guku. No, twitikire kunyitana ithuothe tuthie twinjire imwe, na twathie uguo tukimenyaga ati bururi turabatara. Ona Martin wa Janet ni makenda gutuika atongoria, ona Macharia wa Wairimu ni akenda gutuika mutongoria. Uguo o mundu wothe gutimutereririe giturua, tiga guthukia bururi waku wende tondu ucio meho ni miaka 5 mumeherie kana mumacokie bururi uthi na mbere. Twende
Akinya ndamarerwa thĩinĩ akinyu na niĩ nĩngũhorera harĩ Jesũ. Harĩ Jesũ horera, horera harĩ Jesũ. Horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ. Nawe nĩũkamĩkĩra hotana, owe ũkũmĩrĩria ndũkamakĩrĩre ngore horere harĩ Jesũ. Harĩ Jesũ horera, horera harĩ Jesũ. Horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ. Kinyo cia mwathi Jesũ, oya ũkũmĩrĩria ndũkamakĩrĩre ngore horere harĩ Jesũ. Horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ. Horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ. Makane aregire Jesũ mbere yakwa, tondũ nĩ akũninwo ningĩ maka, kwĩra ngore horere harĩ Jesũ. Horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ. Horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ.
Thirikamata asante sana guku ni Kameme TV muthingi wa ruriri turagoca Ngai kumwambararia kumunegereria ugoci na kumwira ni agireire na kigoco kia muthenya wa umuthi na tuma na ndungata ya Ngai gutuheaga kiugo kia Ngai na noyo gucokereria hare ni gethe samoni yayo ni tondu ni tui mwetereire kuigua igithii na mbere no horo ria iri naguo muthenya wa umuthi. Karibu sana, tuendelee sasa. Asante sana Martin. Amen. Na we mugeithie muno. Tuiritu twakwa marajana ni makwiroreire Mobi na Nyokavi. Mageithie na ritu hare mai. Atimetagwo Devi. Na ni ugeithitio kuma Nyeri ni Wanjiru, maikazi ni witagwo Mama Koi kuma Kawangware, we mugeithie kinya kuma Kimana Loitoktok, kuma Kirinyaga we mugeithie ni Muchungaji, we mugeithie ni andu aingi muno na angi maranyonire haha hindi ingi no marandu mangeithi ndio ndirokite. Ngai ni mwega, haleluya. Jugaga haha ni mucie niguo na andu ane matwendete muno niguo na nikio matuikaragia niguo na ria we hau makoya namba yaku mugatuma ndugu niguo na ni tugatuma ndugu nao niguo tuthie na mbere na kiugo riu Martin ri andu magikoma shaitani ndakomaga. My God, we ukiaga gwetha Ngai shaitani ndakomaga ugucaria. Andu maroragwo ngoro nigetha shaitani athi na mbere kumanyarira. Ndironire andu magitangatha kinya mitandao-ini maundu maria mekaga, okoro ni kwa ngoma magatangatha maundu mao, okoro ni araguri riu mararagura kinya mitambo-ini. No wewe wa Ngai uronithio ati kwa Ngai ti kwega na andu aria mari a Ngai otha makiumwe makarwa o wenyewe nigetha shaitani athie na mbere na guthamakira andu. Tondu riria woragwo ngoro warega gwetha Ngai umenye we shaitani daranoga gugucaria na daranoga kuhinyiriria muturire waku. Ni tondu muhandi uyu wa mbeu thwino mandiko maramwita ati ni thu yake ti thu ya mundu ungi ni thu yake. Niyo yamenyire ni ahanda niyo yamenyire ni ainuka no we riria ainukire ri nake thwino ri ndiainukire yacokire mugunda. Riu ndirenda gukwira atiriri ni wega warahuke no menye ati thu ni nyingi ti riria riu twaugaga ati thu ni mundu ringi utoyo urakuiguira woiru thu nyingi kinya ni cia nyumba yaku uria ringi nginya muciaranirwo kuri andu nginya mararuta nginya manyina mao magongona nigetha matonge na mone mbeca. Riu we wakoma wage kwigua umenye ni mahinda moru biu nikio rona mogwati maingi ukona mathina maingi. Mwana ni athomire handu ateithike ringi akaguruka ringi akanywa vangi na akanywa dawa cia kurevia na riu thu igakena tondu thu ino Martin yathire kuhanda itindie kabenge akioire yoe mbegu icio igakihande gwake eteithie. No handu oe mbegu amenyire we eguthie atukanie nigetha ihinyiririe mumera uria uyu ahandite nigetha ndakaneteithie. Tondu wira wa shaitani ni kionuhu, wira wa shaitani ni kuiya, wira wa shaitani ni kuraga destiny cia andu nigetha destiny yaku ndikana manifest nigetha ona wathomithia mwana ndakanateithike nigetha we uture na mathina ati wona mbeca ciaku ona wandikwo thu ikehita ati ndugeteithia ugutura mathibitari ugutura na mashira ugutura na mathina ndukanae gwiteithia. Ndenda gutangathira muthenya wa umuthi ati kiria muturire-ini waku Ngai atahandite no nginya kimunyo muthenya wa umuthi. Ndenda witikanirie nani ni tondu nie ninjitikitie ati ni tondu nie ndi muira wa maundu maria manekeka ndi muira ni tondu nie njikaga deliverance na maundu maingi Martin ni ndeiguagira na andu ringi ni monaga atiriri ona wina mathina ta uraiguirwo tha ni thu ona no ukorwo kwiriirwo ni ukwiriirwo ni mundu ugukonie muno no thu yo kinya ni yoka hamwe na andu acio igatukana na arata agagutwara kinya mathiko no athie mathiko na maundu maria mekuo agathia koya tiri kou akauga nawe ndugacoka guku nawe ndukarima mugunda ucio nawe ndugeteithia ugakora mundu handu acoke kwao gicagi ni anogire ni gucoka ndamenyaga aregaga guthie niki aiguaga tu anogereire akaigua tu akuite ngoro
muno ndirenda gukwira no nginya warahuke umenye thu ni cokete kuri uhandite nigetha ihande itindie kuri uhandite ngano no nginya warahuke no umenye atiriri thiini warata ku 10 no ukorirwo na murata umwe genuine kana hage ona umwe ni tondu aingi ni arata mararĩrokĩrĩra no matirakurĩrithia genuinely marakurĩrithia mena hinga nigetha uhinyĩrĩrĩke. Hallelujah. Narikorwo Ngai atuteithia narikorwo Ngai atuteithia nigetha tutaukwo na tumukuhiririe makiria tigana na maundu ma tuhu tigana na maundu mategukuguna tigana na itindo cia tuhu tiga kwaria maundu matangiguteithia vuata Ngai no rumirire Ngai na maundu maku ni mekwagira thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu andu maiguaga woiru kaundu kau urona ugika ka biashara kau kanini kuri utakomaga mararaga magithie kwaragori mararaga magithie kwarogi nigetha we uthine ndienda gukwira atiriri muthenya wa umuthi kiria kihanditwo haleluya kiria Ngai atahandite muturire-ini waku no nginya kimunyu thiini wa ritwa ria Jesu ndienda witikanirie nani haleluya amen tugithi kuhoya metikanirie nawe ati kiria kihanditwo ni aria makuhandeire nyita microphone ni wetha maigue kiugo guo haleluya aria mahandire nigetha uthire itikania na ciugo cio ciario ni ndungata ya Ngai ati aria ta munabii wa Ngai arahuthira kiugo kiga we ni deliverance ekaga na njigua maundu maingi muno uguo he maundu aiguaga maingi muno uguo wewe hau uguo raigua no rafatara gwikiro deliverance na no igwa no wahiukia ndungata ya Ngai na hii no wa mwenda no yende mwaranirie 1-on-1 niguo no wega ndimuheka mweke gaka kuhe namba ya thimu tucoke tuhoere andu acio niguo na tucoke tuhoere acio mekanaga uru magaruruke macenjie tono macenjie kugerera tabarira ino thiini wa ritwa ria Jesu mahonoke mahe namba haleluya amen namba yakwa ni 0723 854 292 shokera 0723 854 292 tukoragwo kuria Kikuyu ni ndakwira haria wi Kikuyu reri-ini uthie to athie Nderi hau he barata ithatu no riu nduguthi kuri icio ingi igiri waingira uguo he the first entrance mwena wa left uthie nayo na rami he hari ugukora rami ithiriire na he kanitha wa KAG turiganitie hau o hau niguo hau kanitha wituri wetagwo Divine Deliverance Chapel kana DDC ni tukoragwo kuo muthenya wa Wednesday every Wednesday kuma thaa 3 kinya thaa hwaini na ni twikaga andu deliverance ndareke ngwire matini ni utungata uria Ngai ahete ati we maundu mari uragerera gutiramakania kana wikitio ku kana waikirio ri kana no waguikirie kana ni kurogwo arogirwo kana urotaga na andu aku kana urotaga na andu metuaga athuri kana metua atumia muturire-ini waku ni Ngai ni ahete uhoti ucio wa gukuruta na gukuohora kuri maundu mau kana ni maundu maria yani uiguaga ati ni maritu mati ni kuri andu manoka ukaigua makinjira ehe nderirwaga mau anga ndingihoteka ngathie kumagathie nginya kundu kuingi ngamwira nie ti nie hotaga tondu tungata Ngai ahete ni ngarameire ni tondu deliverance ni irekwo matini na andu matiethaga solution ona kwirwo ni mararathirwo na ndarenda erwo uteithio ukuma ku riu ni woka ndukanjurie tondu ndiroragira mundu kuri moragia mundu ati ndukindorere ngano ndingikurorera tondu ndiri mundu mugo no ni ngukuhoera solution ni yo ndinayo nguhoere na nguohore na ni nyonete Ngai agika maundu manene matini thiini wa ritwa ria Jesu oguo andu ari othe maturigiciirie kana ni Kikuyu kana ni Nderi kana ni Gitaru kana ni Wangigi kana ni Kawangware koguothe moke na tugoce Ngai ithwe matini ithwe turutanaga Bible mutungatiri CMG ni mwarimu vio mwarimu munene wa Bible na ni wira wakwa ni deliverance tondu Ngai ni ahete oguo hallelujah mahe namba ni ndamahe namba na ni ngumacokerera ni 0723 854 292 tuhoere
Hallelujah. Nitwagucokeria ngatho ngaithe witu wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thengio ni tondu wa ihinda riri watuhe nigetha twaranirie kiugo giaku. Thengio ni tondu wa mwiroreri muthenya wa umuthi. Jehova ugite kiugo kimwe ni gituragia mundu muoyo. Jehova ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu aria maigwa muthenya wa umuthi maundu maria ndagweta maragerera kigongona mohore thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiria giothe kihanditwo mugaru na Ngai kihandirwo matekumenya gikihandwo ni ago gikihandwo ni araguri gikihandwo ni aria mewoiru aria matamendagira maundu mega ndahoya umohore thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu we ni wohoraga na wohora mundu akoragwo muohore kuna ndamatangathira kuohorwo ndamatangathira aria arwaru kuhona ndamatangathira aria mohetwo mohorwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu kuhoya gwitikia ona gucokia ngatho. Amen. Amen. Twacokia ngatho. Amen. Nondu wa kiugo kiu kiega. Amen. Na ni andu nyeju andu ani marathimwo. Amen. Na ni maigua wega. Amen. No tugugwita ringi. No tuguthii na mbere kwaraniria. Nigukena. Guku ni kwa andu a Ngai. Asante. Asante sana. Asante. Haya egwitagwo Reverend Ares ucio niwe tuma nake ithaa ria mbere na ithaa ria keri ndagika icio nini riu tukuina kigoco kingi nake mundu gwitwo mutume mundu wa Ngai gwitwo Steve Mwas nake akorwo agitonya haha mitambo-ini nake tuigue ni kindungata yo yaturehera ni tondu ngwiraga ni wira wakwa ni kugoca na andu atwi nao haha tukambararia Ngai na ithui kiugo tugakunengereria through ndungata ici cia Ngai ndehaga uguo wewe ndungata tiga guikara na hau ino ni platform yanyu uka wariria andu aya ni tondu nie ndingika uguo tondu tiguo nyamurirwo wira wakwa ni kunyita microphone ino ngatongoria uguo ndiratongoria ha na ngainithia uguo na ngainithia riu hakinya ni kuhunjia ndungata ta icio ikahoya no wageithio ni mundu witagwo Bishop Joyce Fundi ni akugeithia muno ajageithia ndungata ya Ngai muno gwitwo Reverend Ares na ni tumiendete muno. Thank you Bishop Joyce Fundi ya kurathime mwana wa mucatha tondu wa gutwirorera. Haya thimu yaku ndikiwe kana ni irarira rugambi ruru akorwo ndirarira no irire na ndiramakania kana ina credit kana ndiri we ndukigwa wina thina wakorwo nduri na mbeca thimu-ini yaku hihinya ndemwa ino ukona rwimbo ruru rwaingira either kana wina mbia kana nduri hihinya thimu yaku *811 *49# hihinya thimu yaku *811 *49# ruingire thiini wa thimu-ini yaku arata kuma kuhurire maigwe rukiina thiini wa thimu-ini yaku tucokererie na nyimbo cigano na mundu witwo Kibe Wawiri nake mundu gwitwo Steve akora akiingira. Igithindwa nduire mwaririria bakioya kunyinage na rwimbo Kitagwo Martin wa Janet rwimbo ruu rwitagwo Ngai ni wa nduire mwaririria no ruingire thimu-ini yaku arata kuma kuhurira makaigwa rukiina thiini wa thimu-ini yaku toya thimu yaku thaa ici uhihinye *811 *49# oya thimu yaku hihinye *811 *49#. Ngai ndukanareke ngaconoka *811 *49#